tuma mundu atoke no tedete do kaya tedete uti mundu kitoka. The Bible says in the book of Deuteronomy 8 verse 18, it is the Lord who gives power to make well. Na dumerutanageria muno maeka maundu maingi nigetha mambarare. Koguo ngwenda kumwariria ihinda ria kuria kinyo na thondeka content guti mundu kagiria wambarare. Guti mundu kagirio gacire na guti mundu kagirio toke. Koguo umiriria ika content njega onewe taravuma muthenya omwe na wiria barara tondu Ngai no ororaga na ni wega gukinya handu haria Ngai akurihire thogora onawe wiruteirio kamenya giki ndirona ni giakwa. Koguo nanie ndimenya kandi content creator kandi mwendia migunda kandi blogger koguo no thie kuthikirira ukore ndakuingirira makiria ndairitio ni Ngai. Thank you muno patron. Agona tutie tuona na ndiura wi hakuhi kunjigana ndakwendithia wega maundu-ini mayoreka. Koguo tuiguane na ni wega tutie andu aria Ngai apararitie na muno ndirauga kangu rekei mundu ithui twi blogger kana andu aria marathondeka content reke turugame na muthuri uyu nginya muico tondu andu aria ateithitie tutingihota. Karangu nawe urugame biu ona makuingirira rugama tondu tige wekirire hau na Ngai uria akuigire hau ni uteithie nginya muico. Thank you muno. Na noni chairman wa Association of Real Estate Stakeholders na ndauga mundu tari association ini mutikagure mugunda. Ona inywe murathondeka content na blogger mutikaheo wira ni mundu utari thiini wa association nigetha ona ria gukagia mateta ukowi handu ngimwira ona nie tioi thiururia kuria nigetha at least ona tukiruta wira tuigwirire andu aitutha tondu ni uru muno mundu aigirire mbeca igacoka ciurire ciothe na nduri undu ungika. Ngai amurathime muno. Muhorera nduhero wega tugoke makuma kwa mundu ngwekora kugenda wa Thank you muno. Mwathani agoco. Thank you muno njitagwo Reverend Maina wa UTC hunjagiria haria tauni tondu nguhunjitie muno Karangu ni maundu maingi na ndikwenda gucokia igongona riri na thutha no njugire mundu uyu tutiwaine muno no ihinda riu inini tuhana tandu mamenyanite miaka 10 na nikio rio ranjitire ndirakwiria no kinya njuke ni undu ringi mwira ni mwira ngoretwo ngiaria maundu maingi muno ma ndumiriri kuma 2019 ndaiga kwina undu guka thi yothe andu makiaga kunjitikia ngimakiona ta ndi mugurukire kira ngunia no ni Ngai niwe wanjariirie na kanjira maundu maria megucoka guka tondu njaritie maundu maingi na makahinga riu ni ngumwihoya na gitio kinene muno tondu na thirikari ni retikirire guthikiriria iranjita turaikara thi na maranjira uria njaragia ni meroragira na niguo kuri na ni monete koguo maragitikira twike mahoya na ndamwihoya inyuothe mugetikira guka kuria Nyeri mweri 7 mweri wa 9 na nyingi kona mugite na kamera icio mumurikio uguo nigakena muno amwe anyu ni mokaga tugeka show na amwe makanjira no tukuonana no tukuona riu wenge riu Karangu thondeke muthenya witie andu aya no turianire Karanji nao na twarie kaundu kega itiguo mogicwo ni Karangu woniria kumwita mwitikire guka na nie ndi mundu nyitanagira na andu yona ndigwa mundu eno ndo na thutowaite nie no mwaka ndirioka Karangu njoge ngumiririe tiga kumakane andu tumete kuraya wega wa mundu uyu na uru wake ndigwiciria thiini wa industry ino kwi mundu ungiheana tigani ndimoyo wega kuguruka makene andu ikogwa wikaga tondu uteithitie andu bakuhoyagira. Ngai amurathime. Thank you so much Reverend Maina wa UTC. Finally mundu uria gutwariria ukiuga kuga ni Asemaina. Mwendega Bwana asifiwe. Na mimi nitawa Asemaina na nyabe jokie ngatho kuri Karangu na nĩ ũndũ wa kwĩkanya kau Tanzania ngĩmũgondo ngogo na ria kuno gatwĩta na ndakena nginya nĩ ndungata cia Ngai Reverend Maina ndĩmuonaga kũrĩa ona niĩ njiguaga ũguo rĩga thirikari nĩ ĩraiguire rĩugaga tũtirĩ twacemania na nĩ ndakena ũmũthĩ niĩ ndĩ mwendia wa mĩgũnda onani na ndĩ mũtarani ndĩ blogger ndĩ content creator korwo kũu guothe
na kindu kimwe kingenagia na social media ni ati twagĩrĩirwo nĩ kũmĩkua ta siasa gũtigakoragwo na permanent enemies. Mothe ndeka ũguo ũkanjĩra rũciũ ndeka wega ũkanjĩra kana tiguo, no ndingĩkorwo atĩ hĩndĩ ciothe njĩkaga ũru. Kĩo rĩu ũrona niĩ na Mr. Wonderful tũtingĩrũa kwĩndĩkithia ũguo tũkamenana rĩngĩ tũkaiguithania na inyuothe mwĩ gũkũ ũguo noguo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩikara. No niĩ nĩnjũĩ atĩ Mr. Wonderful nĩarutaga wĩra mwega na mũndũ wĩ hau gwĩtwo Cokora no wĩtwo anakinyanio handũ na ũmũthĩ twacemania hau ithuĩ tũtiramenyania na tũgathekania. Koguo we content creator ndũgatuĩkage personal na ndũkanagĩe na permanent enemy. Mũthĩ twahĩtania rũciũ tũgakorwo twĩ ndũgũ, bũrũri ũgathiĩ ũkũrĩte ũguo nĩgetha tũkarũga rũciũ. God bless you all. Na gĩtio kĩnene nĩgetha tũrengithĩki, nĩgetha tũrengithĩki bicarĩ nĩguo tutaneka maũndũ macio mangĩ mothe na tutanareka gũtũma ndĩrenda kwamba kũhe action kanya gako nĩtuwega agĩtũgeithie agĩtũwega agĩtwĩre kana nĩ akena na ningĩ rĩmwe nangĩtũrora nakena rĩu nĩ hake tarĩu niĩ mareke ngũkũre niĩ nĩnogire biũ magũrũ nĩ kũrũgama mathaa macio mothe no ndingĩnoga tondũ nĩngwendaga kũnyitĩrĩra njamba ĩno kana itiguo na gĩtĩo gĩkĩ warĩria andũ aya arĩa marĩ online macokerie ngatho no ndĩhoe kambuni iria ciothe cigũkorwo arĩa maratwĩrorera mwanake ũyũ nĩarutaga wĩra mwega kana itiguo ino nyende ndĩmuonage gwaku rũcinĩ atanathiĩ kũmatha mohoro akamba agoka akahũra gacũ tarĩu rĩ njarie handũ-inĩ hakwa andĩkũhe thiri ĩmwe tiwega ndĩngĩmwĩra andũ na mwakĩona naniĩ ona ndirĩ ũgakĩigua ũguo no ndĩmũiyĩre o thiri ĩno mwana kĩrĩa kĩndũirie na kĩrĩa gĩtũmaga muone ngĩthiĩ gũteithia andũ ũtukũ nĩ kũhĩga ndohĩgi ndirĩ mũkĩgu ngĩmenya atĩrĩrĩ andũ aya ndeithagia rũciũ no macoke manjũrie nũ ũrakwĩrĩte ũke ndiĩga nĩ ũranyita no ngĩmenya handũ harĩa itangĩũrio nũ ũgũkwĩrĩte ũke nĩ kambuni-inĩ ĩrĩa nĩ sainĩte contract nayo tarĩu ira andũ nĩ maranyonire kũrĩa kwa Good Vibes. Am I a woman? No niĩ ndĩ kũu ndĩrarĩ wĩra nĩ ndĩrarũgamĩrĩire kambuni cigana ithatũ kambuni icio ira niĩ ona mũndũ akiuga anga ndĩrarĩ gwa atumia na kĩ niĩ no rũhĩ ndĩrahũraga nĩ kũmenya nginya kambuni nĩ ikũmenya mũkũrĩ nĩ agũthiĩte gwa kĩ gwa atumia na githĩ tũgũkĩrĩhwo ciana citũ kwenda kũmwĩra ũndũ ũmwe ũrĩa ũreka ũndũ ũcio nĩ ũrakũrehera ciringi na ũgagwĩkĩrĩra ciringi mũhuko waku. Stay focused. Ũndũ wa kerĩ onakorwo nĩ mohoro ũrenda wenda o handũ hamwe ũngĩambaga kũroka na kambuni gakũhe wĩra onakorwo mũiguithanĩirie maita matatũ muongerere rĩngĩ rĩmwe one kĩo gĩaku atakĩmuria mwana takĩkonde mũkĩru ngĩthiĩ supermarket ngĩkaga raifu ũtukũ ngĩonia andũ kabagara nĩ kagũru na ciringi igĩrĩ. Now, am I making sense? Yes. Ati ukuraga ngiuga uyu ukai quick math kabagara nĩ kagũru na ciringi cigana. I'm very wise. Tondũ ndĩramenya ona no korwo ene kabagara metoro but yatikaga mũndũ ũkamera karabu mwaina aratwĩrire quick math nĩ mũgũru he customer marathire mareka atĩa barago kitume tarĩkuie hamwe icio andũ inyuĩ nĩ content mwĩkaga no niĩ njiguaga andũ makiuga andũ arĩa makũheaga wĩra nĩguo mapostaga gũkĩra mũtumia waku ndĩmwĩre ana mũtumia wakwa twa online mũndũ ũrĩa batiĩ gũposti pim tarĩu mũthĩ ingĩposti ndamarĩ nyandĩke nĩ mwageithio nĩ Dama Mobile Spares. Ũgĩthiĩ kũrĩkia Dama Mobile Spares angĩkorwo ũkũrorete thimũ yaku ũguo wone ĩguo gĩcicio nĩ ũmenyaga mũndũ ũyũ rĩ mbica ya Dama gũtwĩkagĩrĩra akwendaga ũmenye thimũ yaku nĩ ĩguo gĩcicio rũciũ ũkaroka kwao kwa Dama atĩrĩrĩ mũndũ ũcio no ekũnyongerera mũcara andũ aitũ gũkũ nĩ Nairobi harĩ mũndũ ũtũraga stage harĩa tiru
agathagĩrĩria ngari cia gũthiĩ cia 2NK atũraga hau ũkamũria nĩ mekũnjiga kakoco akwĩraga ĩĩ na ndaramenya kana nĩ ũrĩiguo kana ndũgwĩka atĩa ndũgwĩiguo tondũ ndathiaga no tondũ wĩra wake nĩ ũyũ nĩ wa kũgathĩrĩria ũingĩre ũthiĩ no agĩtige kũgathĩrĩria waheo wĩra nĩ kambuni ruta na ngoro yaku yothe mũthenya ũmwe ũgetwo nĩ kambuni nene ĩkũrĩhe mbeca nyingĩ nginya andũ marigagwo ũrarutire mbeca meciria nginya kinya mũringĩte rungu rũrĩ wele gũtirĩ kĩndũ wĩkĩte atĩa ũingĩ ikwenda ũkamwĩra korwo kũmũtandĩtwo karango no rĩtũme ũgĩe na ũkũ nĩ ndĩgĩkũrĩhaga were hũthĩre ũrĩa ũgwĩka atĩa ũkwenda no mũtikaheneke kahinda nyũrũragio kĩrĩa mũndũ ahandaga no gũkarahũka kangĩ agoka gũkũhũga gagoka na nĩ gagoka na gakũhũre makĩria ma ũrĩa wekaga atĩa atũhũraga mũbĩa nĩ oka hũrĩra mũbĩa rũbĩrĩ wega ndĩciaga kũrĩa tũkũ mũbĩa ndĩciaga mũbĩa namba nĩyo Numa nake handũ na nĩeka wega nĩ gũka nĩna tũkaigio nĩ Patson tondũ nĩ iciugo igĩrĩ tũrĩa keki akija TV Patson arauga nĩ ikara ti ikara nĩ Mike Yes, thank you. Moro wanyu. Mwathani agocwo. Amen. You go there. Thank you. Come on. Kenya mejuge kana ndimucokerie ngatho. Nĩ ũgũmĩkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Na njuge atĩ mũkenu. Na mũira ndimucokerie ngatho no nyambe njuge ndari wa thabarĩ kanini gakwa. Niĩ ndĩ ta Patson ndambĩrĩirie kĩndũ gĩtagwo mĩthako ya ngerekano. Ndambĩrĩirie gũthaka mĩthako ya ngerekano ndarĩkia form 4. Ngiambia gũthaka na thukuru ina kĩna metagwo United Jumbos kũrĩa mwena wa Thika twĩna my sister na Marisi Nyambura. Ngĩcoka ningĩ ngĩthiĩ ngĩambĩrĩria gũthaka set books, yuma set books. Ngĩgeria ningĩ ngĩambĩrĩria kũgiaga Wangeci wa Karibĩrĩrio mũgũigua na hau bakĩnjĩra akĩaria wakwa nĩ wa ndari na no wanyitani gacĩra. Ndatũra ndĩmwĩraga nĩ ndĩrenda heo ya gwaka meme. No gũmĩigua ngĩmemerekia nĩndendete mũno nĩndendete ũrĩa Wangeci wa Karibĩrĩrio tabarĩra ndehagĩtagwo rĩkĩratha na ndambĩrĩirie na rĩkĩratha rũciinĩ ndokĩra na ndahũra thimũ maithe andũ aingĩ ndamenya njiguaga rũciinĩ ngĩhũra thimũ gwa kamene nĩ ũndũ wa kwenda kĩndũ gĩtagwo kũmemerekia na Wangeci wa Karibĩrĩrio atũmire nyende nginya kũmemerekia na gũkoragwo nginya ndĩ social mũno na andũ koguo no njuge nginya hau nginyĩte no kũng'ang'ana no kũgeria tondũ ndiũĩ no ngatuĩka mũmemerekia ndatũra njĩra ngĩnyite na gũtuĩka mũmemerekia ndĩra gũtuĩka TV kwandĩkwo TV nĩ nene mũno na nĩ nyonaga nginya andũ makĩkomenti kũu nenda-inĩ nginya thaa ici moigaga atĩ Patson tũrakũhoera no twende kuona Jinoro no twende kuona Citizen no twende kuona kũrĩa kũngĩ no rĩu mũthenya wa ũmũthĩ niĩ hoyaga Ngai TV yakwa nene ningĩ mũthenya wa ũmũthĩ mũrona haha tũkĩlaunch ĩtuĩke nginya kwandĩka andũ ĩtuĩke nene nginya gũkĩra icio mũrona na nĩ ndĩramenya tũgũthiĩ kũnene mũno tondũ jua mũthomuria nĩ akumwĩraga atĩ hĩndĩ twabangĩte gũthiĩ nginya thabarĩ ya gũthiĩ Uganda gwetha kamũndũ getagwo Tengetenge wenda gũthiĩ kũiga kamũndũ kau itario na nĩtwĩthiĩ Jumamoto nĩ tondũ wa kwĩĩtĩkia baitha na rĩngĩ njuge niĩ ti atĩ kũmemerekia ti atĩ nĩ mbeca citũmaga atĩ ing'ang'ane ũguo wothe nĩ ũndũ wĩ ngoro-inĩ na kuma tene ndendete ũmemerekia baitha we ndendete gũthaka mĩthako ya ngerekano o nĩmo maũndũ makoragwo ngoro-inĩ yakwa koguo no njuge hau tũkinyĩte ndacokeria Ngai ngatho tondũ niĩ nginya tarĩu thaa ici ũguo kwĩ andũ manjĩra Patson ingĩhingũra YouTube atĩa Patson ingĩambia gũthũkũma atĩa online reke ngwĩre na nginya me haha ũguo wĩna kamera no makwĩre atĩ ũngĩũka gũkũ nenda-inĩ wakuuge atĩ ũrenda kwambĩrĩria kũhingũra YouTube nĩguo ũthũkũmage ũgũkua ngoro tondũ niĩ ona niĩ YouTube ĩkĩambia kũndĩha ndiamenya atĩ nĩ kwambia kũndĩha ndambĩ no kũng'ang'ana na ũrĩa ndonaga nĩ taranda ndĩna ngĩambia gwĩkĩra gũgĩkinyange handũ nginya kĩambia kũndĩha na niĩ andũ aingĩ no nĩ moĩ atĩ niĩ na nĩ ndũranjuga nginya gũkũ media-inĩ kana gũkũ nenda-inĩ niĩ ndokire Nairobi nĩ tondũ ndaheanaga sim card cia Airtel free of charge andũ aingĩ nĩ manjũĩ baitha andũ aingĩ mananyona ngĩheana sim card na kwĩ andũ nyona nginya magĩkomenti Patson wewe wahĩrĩria Airtel ndatũra ndokire Nairobi through kũheana sim card cia Airtel no thaa ici rĩu atĩ ndutaga wĩra wa kũmemerekia gũkũ nenda-inĩ koguo nĩ ndacokeria Ngai ngatho wambere gũcokeria ngatho nĩ Ngai nĩ ũndũ wa hau akinyĩtie na nĩ ũndũ wa kũnyonia njĩra ĩrĩa njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩgerera na nĩ ngamĩrũmĩrĩra na
no tha cia Ngai na beba andu angi makoretwo makinyitira muno gicokeria ngatho ni andu family ni makoretwo nginya marike encourage makindeithiriria koguo Ngai wa mwamurathime na wakiona nginya muthenya wa muthime haha uguo na gwatuka mari haha matire marumu ha Ngai wa mwamurathime ini wale to Yesu na marithio kura iwe na mwamona haha uguo God bless you andu angi gicokeria ngatho ni content creator ame haha uguo by the way God bless you kuma ndio topa ndini na inyo by the way we andu ndakorire guko bado makinyoria gacira tanu Castro Media ina menyerete guthia TikTok live utamagirwo gift no mo Castro mo kira makita we function tiga wana we apagia gwikira video icio wikirage guko YouTube no riu ndamaiguagira tha tondu he Mino tuya ndamaiguagira tha tondu ona atiriri makita magika andu interview gwikira te YouTube na nie ndirathi haria TikTok ngiagirwo gift riu ngamona atira andu amathira makirecord kindu gutiri kindu marathukuma koguo nao majiguagira tha ati tondu ndirathi ndira video cia TikTok koguo maje kuma muthenya wa mbere rĩrĩa ndathire kũrĩhwo nĩ ndonire baithe gacĩra kau maranjĩra nĩ kega na nginyagia mbica rĩu ndandĩkia TikTok ũguo mũno na indo nginya TikTok na Facebook ingĩthiĩ Facebook na ũguo gũthiĩ handũ hena kaũndũ ũguo nĩ kũ-direct andũ YouTube tondũ na kũ YouTube ndekĩra kĩndũ nĩndamenya nĩ nguona kanyamũ at the end of the month na kũu guothe muona ngĩthiĩ mũkaigua marathiĩ guothe mũndũ ũnjũragia Maxon ndakuona gĩtengero kĩnenekia mohoro atĩ maandamano ningĩ wĩgĩtũra ningĩ wĩrũirũ kũu guothe nĩkĩ nĩ gwĩtũma tondũ YouTube reke ndĩmwĩre YouTube nĩguo ĩkorwo ĩgĩkũhe kĩndũ no nginya ũkorwo wĩ mũndũ wa gwĩtũma no nginya ũkorwo nĩ ũrang'ang'ana hena mũndũ ũrekĩra content nĩũrekĩra content nĩguo nao makahota kũ-advertise biacara ciao tondũ ũngĩthiĩ kwĩrorera video hau YouTube nĩ wonaga kwĩna tũwadi tũkoragwo tũkĩrania hau tuwetagĩrĩra ũguo skip tũu nĩtuo tũtũrĩhaga koguo na hĩndĩ ĩyo ũretera ũguo ndũgagaskipage rĩu kuma ũmũthĩ ũgagũka ũgakona gothe nĩguo naninga kĩona kĩndũ ithe tiguo ni koguo content creators ni tũramũcokeria ngatho twĩna mũndũ wĩtagwo Castro Media twĩna mũndũ wĩtagwo mũhĩa wa maingĩ twĩna Kũrũria TV twĩna mũndũ wĩtagwo Nels Digital twĩna Chumamoto Media twĩna Kikuyu Star twĩna DJ Soniemu na angĩ twĩna nginya Kũhunyũka TV Mũcenene kwĩ gũkũ Mombis TV Nyararia Mũrang'a Gĩkeno TV Ngai wa mwamũrathime gĩkeno na Wambũi ingĩariga no gwetha mĩario bia hũra bara na twĩna redio ĩngĩ ya mwanya mũno nĩ maikaga launching ona mũthenya wa Sunday na no ndimacokerie ngatho metagwo Mawĩko FM niĩ hĩndĩ ndamemerekagia Mawĩko baithe ndatũrathiaga kũu tũtiarĩagwo kĩndũ mũciĩ wawe haha hetagwo Mũceke ndatũrĩhaga kĩndũ no nĩ njokagia ngatho nĩ tondũ nĩ anyonirie Gacĩra nginya kũmemerekia nĩ anyonirie Gacĩra na gĩtũma nyende ta rĩu ndũngĩakorwo ndũrĩ mũndũ wa gwĩtũma ndũngĩathire kũruta wĩra redio-inĩ ĩyo no niĩ nĩ ũndũ wa gwĩtũma na kwenda ũmemerekia ndathiaga kamaithikiti tondũ kamaithikiti no ndathiaga nginya na sim card cia Airtel na rũcinĩ ngamba ngathi kũmemerekia rĩu mũmemerekia agacoka kauma redio-inĩ agathiĩ kũheana sim card rĩu twacemanagia andũ bara mabani bara ngamera rĩu nyuma memerekia rũcinĩ rĩu ningĩ ndĩkũ ndĩgũkũ sim card-inĩ koguo Ngai wa muoyo akũrathime mũndũ ũĩkaine Mũceke andũ angĩ gũcokeria ngatho nĩ kambuni ciothe cirũgamĩte nani reke ndĩmwĩre angĩkorwo he kĩndũ au niĩ nginyĩte thaa ici angĩkorwo he matunda nyonete mega na ndĩrarĩra ma social media nĩ gũkorwo rĩngĩ ngĩ-advertise na kambuni ta rĩu ona itegũtegemera YouTube hĩndĩ ndĩrategemera YouTube kwĩna andũ angĩ bado kwĩna kambuni ici cioka cikarũgama nani ũguo makaheka wĩra ũguo ta rĩu kwĩna andũ moĩkaine ta United Paint aya mwana haha ũguo nĩ moka nani mani support mũthenya wa mũthĩ ngoretwo ngĩruta wĩra nao na Ngai wa mwamũrathime na wakĩigua rũciũ manjĩra ndoke nitakuja hapo sikiwa wĩra ũcio nĩgoka andũ moĩkaine ta Milestone Institute of Professional Studies kũndũ monete ngĩ-advertise nĩndutĩte wĩra nao Ngai wa mwamũrathime andũ moĩkaine ta Just Zip Electronics and Home Appliances Karagũ wa Mũraya no njũgũre ta rĩu ndĩna kanyamũ ndĩraruga na nĩndatahia maĩ na kĩrĩa na remote ndĩ nyũmba ũguo ngĩkĩra gĩkombe-inĩ andũ moĩkaine ta Just Zip Electronics and Home Appliances Ngai wa mwamũrathime nĩ tondũ nginya thaa ici no ndĩraruta wĩra kuo kambuni ciothe cirũgamĩte na niĩ andũ moĩkaine ta Links Furniture inyuothe nginya rĩthana mũgũnda wa Modern Furniture ingĩenda kũriganĩrwo nĩwe Ngai wa mwamũrathime na andũ moĩkaine ta Banzetech inyuothe God bless you nĩ gũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra Paxson TV mũira ndĩkĩte Karagũ wa Mũraya reke njokerie na ũguo andũ nĩmendete kũigua mũno tondũ matigete mũno kũigua atĩ mũtumia ene njokeria andũ online ngatho Ngai wa mwamũrathime kwĩna andũ manyitĩrĩire mũno by the way God bless you wendo ũcio wanyu ta rĩu nona Karagũ he mũndũ ũrũmire ciringi ngiri igana rĩmwe ũguo tu kuma USA Ngai amũrathime kuma mwathire kũruta wĩra God bless you mũgĩcoka gũkũ Ngai amũrathime na nĩ ũndũ wa mũgĩcoka gũkũ yani mũtikanacoke moko matheri na mũcoke na irathimo nĩ tondũ mũtũnyitagĩrĩra mũno hĩndĩ tũrathiĩ gũteithia andũ Karagũ wa Mũraya he tu ndagĩka nini tũnjarie tondũ
niko ndirahoya ndimacokerie ngatho tondu ni thaici ungirora andu aingi ndiraroria comment maugaga ati Faxon utaga wira mwega andu aingi marariwa ati Faxon utagira wira mwega niĩ rĩrĩa ndathi ndekĩra rĩngĩ mũndũ rũgano tũthiaga tũkoya namba yake tũgekĩra hau ũguo mũthenya ũyũ ũngĩ rĩngĩ mũndũ akorwo nĩ ndĩrekĩria namba yake hau ũguo ahũragĩra thimũ akanjĩra Faxon niĩ ndĩrabatara kĩĩ na rĩu thaa ici nĩ supportetwo nĩ andũ Ngai wa mũrathime mũndũ wothe ũtũmaga ciringi yake ndathi ndeka rũgano we ũkahutio tuga support mũndũ ũcio Ngai wa mũrathime niĩ no njage gũka rĩngĩ gwaku mũciĩ wĩna thĩna ngũhe ciringi njage gũkũhe ciringi no andũ aya marerorera haha ũguo nĩ masapotaga mũno Ngai wa mũrathime na mũtikanage thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ andũ arĩa othe me Gatũ jiwe kumwira atwa inyuothe kuria guothe urakorwo ukirorera God bless you jikwenda kwaria muno mundu ngicokeria ngatho ni kana kwamura atari igongona riri bethe mundu arigwa atiriri Faxon ni tiga wa kunya mundu wa mathari-ini mundu arigagia thukuru abagite igongona ine nio akotha nginya kuriha mundu uikaine ta MC Karagwa riu Karagwa ngikwira ndangimwira Karagwa kuriha mbeca cigana nona gwika igongona riri no Karagwa atirakijira we ndukamake igongona ria kuhiriria anjirie Faxon nie na ngoka nginya ndeta mugeni na nigukunyitirira na nginya thaa ici guturaria undu gamitahania jikiirie kindu koguo we mwakora andathihitie kibendina ona nduru na mundu wikaine ta DJ Soniem andu mokaga ati nitwendetaga na DJ Soniem tutindetaga na DJ Soniem ni wira tukoragwo tukirutithania na nginya agĩũka igongona-inĩ rĩrĩ nĩ anyitĩrĩire mũno God bless you na nĩtũramenya nĩ tũrathiĩ kũraihu inyuothe nginya itandarigwo gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũka na nĩ ũndũ wa gũikia kĩndũ wĩ kũrĩa guothe tondũ kwĩna andũ mambĩrĩirie gũikia mbeca kuma na tweet Ngai wa muoya mũrathime inyuothe mwona wĩra ũrĩa ndutaga God bless you ndirĩ na ũndũ ũngĩongerera no mũcokerie inyuothe ngatho na kanitha wa na mũndũ ũngĩcokeria ngatho nĩ Charity Warumu nĩ ũkwenda menya nĩ ikobi no ndũkanyua ikobi ndagũcokeria ngatho nĩ kũnyitĩrĩra kanitha wa Judah Heart of Victory andũ moĩkaine ta apostle kanitha wothe na apostle John Paul God bless you na mũndũ wothe woka mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mwagĩrĩire ndigwĩciria na ũhoro no njũrie ũhoro by the way tiraikara ngĩmakaga ona andũ nĩ marona wao makaje tiga kũmaka nĩtũroka tunakuja asanteni God bless you DJ Soniem, God bless you. Thank you for kunyitirira Faxon. And even if you did, you are both happy. Isn't it? Ukigwa ndari ya githungu mukamenyaga. Ngoro ucio. Faxon kwenda gukwira kigo kimwe ni wega riu thaa ici. Ngai nĩ arakũhe mĩri Ngai akũhe mĩri nawe wĩyethere mĩri kana itiguo na step ya mbere ya kwĩyethera mĩri 50 plus no akwĩre no wega ningĩ rĩu ndũkaigue werwo atĩ nĩ ũradĩti Stony ũkarakara andũ acio maugaga ũguo nĩgetha kũmonia ũradĩti ũũ na ti ũru they are caring friends kana itiguo caring friends makwira atiri ni tũi nĩ ũradĩtingania nĩgetha nayo mbere ndiradĩti ũndũ ũradĩtie karu kwenda ta hudi no wina mbeca thaa ici nĩ ũkwendwo mũno nĩ megũka by the way na mũbĩa no ahĩte nĩ kuga atĩ aradĩti mũmbi Mobis ona Mobis haha nake nĩ akararia ũhoro ũcio tena igongona inene mũno rĩa gũkũngũĩra mĩaka 10 ya wĩini wa mũbĩa Paul ithe mũtimwendete mũndũ wa Ngai mwega na tũgakorwo gũkũ tũtigĩkĩra arena twĩkĩra gũkũ through mweri 29 wa kenda mweri 29 wa kenda tũgoka gũkũngũĩra mĩaka 10 ya mũbĩa Paul ya wĩini wake areka inde mwĩthĩ nĩ mũgoka tũnyiitĩrĩre mũndũ ũyũ wa Ngai kana itiguo ũka tũgũ support 50 plus nĩ agũtwĩkĩra mũgeni Reverend Maina wa OTC nĩ mũgeni Kĩoboyo wa Mwea nĩ mũgeni Shake ũkuona atĩa thank you so much na ũmũthĩ nake nĩ atũhe 2000 mũtikiuge Ngai amũrathime
na murata wakwa wetagwo Reverend Victor Kanyari 310 no bana umudu mundu alikiria oikaine na kiri ini karu Reverend Maina wa OTC oikaine na ndumiriri ono kiuga ndumiriri ono tatire to kiuga no ni towe no Reverend Maina wa OTC riu na Reverend Victor Kanyari na ni ndona ni arerorera online ona kenia tuma ciringi ngiri iginegi ogerera 310 pastor Reverend together show get 10,310 muti muhurero hilo abayiwe na ramu tawe kana itugo ini na kadra igwira au kanida ile waka kanida nda kana darara kana wimu hono kana tuli hono ku uthio uri patani uthie ki kanitha kana itugo na no tukwenda kumwira ona inyu muri online we akorwo ina kanitha na we haria njiru kanitha wake we haria riri tugekete mutarigi to ndiro erorero nake kanitha wake we haria njiru slota wali garoi kanitha munene we mwena uyu hatu akora kirori kinene kiandikitwo kanitha ucio ritwa kanitha ucio Salvation Healing. Ndugu wetu mmoja ni mshirika ndio hiyo. Okay, kwa kanisa chuma moto aramenya. Ale kwa hiyo ndio kibaya. Asante sana pasta, tunakupenda. Tuitena kanisa wanywe kanitha witu wa Kanyari witagwo Salvation Healing Ministry. Sasa si hapo ndio tunasikia. Ukikinya kuu themwe tukoko na huduma ziko throughout no aigire atulire Sunday ndu thiko ici nekaga ati na Bishop Kanyari Reverend Kanyari Prophet ugoka igogona ria Musa Paul tumunyithiririe onake na tonginya hote kanitha ucio wa Kanyari thiko ici tena ni bua uthagia thaisi ni ciiganire Thank you so much, Reverend Victor Kanyari. Thank you. Niko kuna ndio kule kitu madagale. Eko uka. Mwezi 15 September. Mbona kwa mwega? Tarehe huyo. Ni moya kwa wale DJ. Eti kweli. Na no yosoka kuhura bishate kama muno. Ile tuli magongona hii. Na muthenya araumire igongona o guku. Athie akari gake karatuo indo ciake ciothe cia ku DJ ciraiyo. Riu tondu guku kuri IC ri na bururi no tuikaranagia nao no tugitindane no horo cio kuno. The best we can do ni gutigirira ati ni twamunyitirira nigetha acokie macini kana itiguo. Taru muthe DJ Stony ona akirutira guku kwa platform na kauga ndekurihia tondu macini tigukokora komborire ni ciake kana itiguo. Koguo mweri 15 September tugakorwo guku Blue Springs, isn't it? Ohoro eno tukinyitirira DJ Ashley nigetha at least acokie tu macini twake twako DJ no tugutoka gati iguru rike mwathanira ri ikorwo sawa